maliku. Da ini ya mati pun maliku. Malu. Iya Yesu agashoka agire managi na managi di moandu aria anakura maganera tajata ota ya kiwari no kwa maga takara managi make akoganya akoganya Nicho shito na page 7 uria to ko tu hamwe nake ni atorane hamwe na ithwi ni undu wa uria twihokete Jesu Kristo na ninge ni undu wa otugi wake muingi na ninge ni undu wa otugi wake muingi uria tuheaga ona ninge ona ninge ni undu wa uria atutheririe agitutua thingu na undu wa Jesu Kristo ni twaheana roho wa Immaculate wa ngoi wa kigia moko-ini ma Ngai ma tene na tene amuoe atuike wake na ithuĩ tucokie mwĩrĩ wake tĩĩri-inĩ tĩĩri nĩ ũcoke tĩĩri mũhu nĩ ũcoke mũhu na rũkũngũ nĩ rũcoke rũkũngũ na twĩna kĩrĩgĩro kĩama na ti itherũ arĩa othe makũrĩtwo nĩ mwathani nĩ makariũkio magĩe na muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ ũrĩa ũkagarũra mwĩrĩ wa kũbutha aũriũkie wĩ na riri ta mwĩrĩ wake nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ Amen. Gĩcoka ngĩigua mũgambo wa igũrũ ũkiuga andũ thamaki waku ũke o ũrĩa wendete wee tũhe ũmũthĩ irio icio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o tũrĩ mĩtuagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ wee Ngai mwene hinya wothe wee maroho ma andũ arĩa makuaga mehokete mwathani matũũraga hamwe nawe na ningĩ wee na bundi cia arĩa metĩkĩtie rĩrĩa ciarĩkia gũtigana na mĩnoga ya mwĩrĩ imĩte ĩgaikaraga na gĩkeno na ĩtarĩ na ũũru kũrĩ wee twakũgatha na ma nĩ ũndũ nĩ twĩtĩkĩrĩte nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũtigithania na ndungata ĩno ya ĩno Immaculate na mathĩna ma thĩ ĩno na mehia twagũthaitha atĩ wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa ũtugi waku mwega
utara uhingie andu aria athure niwe ihinda ritari iraya na utume uthamaki waku uke uhiuhe guka nigetha ithue hamwe na aria othe manakua mehokete na maritwa riaku riamure tukahingirio maundu maria mega twiriragiria na tugakenaga muno turi na miri itu ona maroho maitu unene-ini waku utagathira na uria wa mindi na mindi ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Ngai we uyu ionetha ithe wa mwathani witu Jesu Kristo uria we kuriuka na ningi niwe mwayo ona ningi ota uria wothe umwihokete ona akua no agatura na mundu uria umwihokete mundu wothe utuire na akamwihoka ndagakua mindi na mindi na ningi we uria waturutire na mutumwo wake mutheru wetagwo Paulo ati tutigage kuigua uru ni undu wa aria makomete thiini wake o ta uria andu aria matari na kirigiriro mekaga tuguguthaitha twinyihitie ithe witu uturiukie kuri uhoro wa gukua kwa gukuo kia kiha tutigane namo tuthiage na mithiire ya uthingu.